Ndago Muthoni wa Kirumba. Good morning. Asante sana, good morning. Nani jitago Bazume tabuni akamemeka kwa mwigi. How are you today? Very well, I thank God. Yes. Ni mwega hindi ciothe. Na ni atumenyereire. Na ndi mwega wewe mwega. Ni ndi mwega ngaro hamwe. Gworiria gutiriga kinyete kange. Gutirire go iteme. Gutirire boco nange. Korete ta igutwe. Twai tuthiete oguo. Tugathi tuthiete oguo. Na ngacokeria Ngai ngatho ni kundehe mitambo-ini. Nginyarira cire handa tha mugwanja. Ndio kiraire wega. Na ndacokeria Ngai ngatho ni gukurehe riwe. Acokeria muthikiriria handu hariku. Niguo tudire nake. Ni tondu Ngai nake ni Ngai. Tiga ne muthikiriria tutingikiroka tondu tukikiroka kwariria. Gutire mundu tungiariria. Tungire kuria base. Ongere thogona ni thogono ipasi. Kwanyu ni kwega. Gwito ni kwega no tugiukira ri. Njiguire. Haya. Amaito kageci. Ndangemuoya. Nigetha kia rucini riu. Gukira oguo. Kindu githa getha 10 ugo 11. Ati ndangemuoya. Njiguire o hau ndihotoro oguo. No ni gukira ngukiraga. Ndaigua ya thandu. Ndamenya kundu gutikwe. Tikwega. Mugambo ndathikiriria uguo tondu kumaga na kambiri. Kumbe ni wa Jerusha. Ngambo wa Jerusha ndurigaga. Ni ndio cio. Hinya gwe paraparia. No kwa wobu. Nderathuri mai. Ni guthukire kuria kambe. Twakirwa na kambe. Twagituthiete kwa Jerusha. Mucie. Mucie akomborete hau. Riu no hauma na gathina hanini. No ti thina ati munene. Muhe muthuri wa muteire wake agiteo ni muthe mwana ena mwana munini mwana ona ndathiete nathari mwana wake ri ni hindi arathie kindu gitagwo college oru ni mugima atire thomithitio ni Jerusha areretwo ni Jerusha akinya hau akinyete ni hindi arathie college muthuri uyu ri ate Jerusha ri agithia kihikia akihikania okay ahikania ri arateo ni mutumia ucio muthuri riu eika aronagire mwana uriku mwana wake nikio Jerusha ekugaga mbu no ndo mwana no wake no tuona atiriri mundu no ngo mwana no wake etwanjia gucira hau tondu tucirangire to mwana no wake ri Jerusha enda ikana mwana wake na mwana ni wa nyine eika mukiona imwe athuri oyo ri ambe areke mwana etikire mwana ni mukinyu miaka 18 etikire kuria guthie no muthuri anda kumuya kia hinya mathie nake tondu wake twagicira twacira hau uguo twacira ri muthuri ukona ni arahana tararakara mwana hindu tugicira ri enja ni ndauga atiriri ni ndauma nja ndakora mwana nja ndamura ntuthie na gwakwa aya magicira ri watuika ni ukuoyo ri ukorwo ndroneka okogwo mwana ndarenda guthie we ndarenda guthie ndahuria mwana twacoka na gwakwa riu kugutha murango kwa majangwa ri mucie na no mikorogo mararuga na nie ndikureta kamukorogo na kariku ndamwira atiriri kamwira mokirite niguo ndukonwo ri we ingira ikumbi umetaga we ikumbi na nie hiuke wameta ri mahigura oingire nyumba hega kuvuri kauma hau gakoragwo ikumbi na gatika garegei na tiga na kuvuri gacuretio hau no tutigakanyiraga ndona ndigakanyire aria matigakorwo ni mona ngithie gugakanyira oguo ri kamundu ka gatheti kamenya ni gukia murakia okana gatheti wathi uyu atia tugono express no ndakiuga atiriri aria megucira horo wacia ni macire ingio ni family ene ekecio metware yona tiga ni kugia magiaga ri ukona no nginya kundu ndiretwo ri nawe ugakorwo wi available no metere nawe ugakorwo wi ho guteithia micii na no wega ngatheti yoka kana ta chairman thogonoi express wathi uyu atia huria nyamu nie igitwa ni baba nie igitwa ni baba mukuru ona de nyumba thiini kwa baba munini ona ngetia afuraci uguo ingino kangiumbuka ndorete gwake ate nie urona uguo haha ingitwa ni baba mukuru we ona de kwa baba munini nyumba jikarire gete geria ona me I make a mistake afuraci uguo
Ahetithania namba. Kana thimu hihinya atekwenda. Ingiune kandorete gwake. Haya. Wa mucomba ri. Gathoni. Gutariria. Aratariria ta. Niye. Ingetwa ni baba mukuru. Baba wa mukuru ni uriku? Baba wa mukuru. Kotari mwanake. Muru wa ngina. Excellency. His Excellency. Uhuru Muigai Kenyatta. Niye. Ingetwa ni baba mukuru. Ona ithe mukuru. Ona thacite gwa baba munini nyumba. Ithe munini ni uriku? Ni Dr. William. Ona getia afurasi. Natini akohoragira. Akohoragira Sabina. Ingiune kandorete gwake. Haya. Uguo niguo kuri. Atukoga atiriri. Baba nowe. Baba nowe. Ukona ndarahitia. Ukona baba nowe. O hau kianda ri. Ucio nginake. Ona nie. Gugore Gathoni agweta. Tugitwa ni ndadi. Ingiune karagirigiri thieta kumungetia. Haya. Faith Gitauri nake otaguo. Faith Gaitu. Kanya ndarwa. Edi. Karaiga atia. Mami mwega. Faith itona ke. Haya. Ona nie. Tugitwa ni ndadi. Ingiune kagira kaona girigiri. Kogwo ndadi ni ate ari ake. Ari ake maroneka matire na problem. Gore ndadi. Odore otete thimu cia ciana ri. Ngane baba mukuru. Haya. Na. Ciana ciake. Analytical. Analytical. Ha no utareka wega. Baba mukuru ni twaguthaitha. Baba mukuru ahurira. Hora bebe ici ciaku. Baba mukuru mwana ndateagwo. Ora muciare ndateagwo. Baba mukuru mwana muciare ndateagwo. Na ngaigua kiugo wega muno baba mukuru ni twaragia nawe. Baba mukuru twaragia nawe. Baba mukuru ni angetie ari ake. Na ngikwira baba mukuru gutire kiara gia ciana. Maraiga atia. Maraiga atia. Ciana ciraiga atia. Niye. Baba mukuru kirathimo kirende. Kana ofurize. Ingetia horirwo guo ni baba mukuru. Mama. Ona ndi kwa baba munini. Ona afuraci uguo atekwenda. Inguneka maguru thieta gwake kumukura. Ucio nginake. Kwanja nie. Kwa nie. Ingehorerwo thimu ni ndadi. Mukenya na ngiunekera kara ndorete ya girigiri. Ngithi kungetia ndadi. Baba mukuru furiza nyamu. Baba mukuru ongetie iretu acio. Baba mukuru onogo ni WhatsApp, onogo ni WhatsApp andu aya ri. Baba mukuru tafadhali twakuhoya. Maguciria na apu etagwo Sigino. Ndere ya mbeca. Wathie na thutha. Ndere ya mbeca. Tioka na ha thutha. Haya, shoka na ha thutha. Na ihenya. Wega ta wega. Nie na nie. Ngwenda kumwira. Ingigirigiririo gutuike ni ngugiririo. Kuingira kiama kia UDA. Ingeingira kazi ni kazi. Kia Moses Kuria. Tugacaba wira. Kimani wa Ngũnjiri gwitamburukia. Kimani wa Ngũnjiri aigathia. Ni hakwa nani. Ndeta mundu wa thi. Ni ndeta mundu wa thi mwana wa mau. Ucio rakerenda atia. Na ni mukiharia nyumite ndi njamba. Ingigiririo gutuike hena mihinga ya kuingira kiama kia UDA. Ingeingira kazi ni kazi. Giki kia Moses Kuria tukarimuthire kuu. Kema kerute. Aikira gatagati. Yuka haria gatagati. Ayenya. Ndiramuonera 18 ngamuona wega mwe 18 ature nguona mukienda murenda githurano gitirio nigetha mugatuia mathaka rwari kwira Jeremia Kioni
Yeah, ne ararugama matha. Matha. Ararugama ku. Wega ta wega. Ararugama kiriku. Ararugama geke gya kiria. Ona ni agwetete hau kianda. Ni orengi ndiramuonera 18 na ngimuonera 18 murenda gethurano giki gitiriwe nigetha giatiria nigetha mukahota gutuia. Araio kure ciaku. Ni hindi wengi ngithoma haria kianda. Stroke of 17 cap 1. Hindi wengi ne mwanjire mwena minji nange muonora mwanjire mwena minji. Na riu no riu gitariri murenda gitiriwe nigetha mutuie. Ukijera gore magatheti maikaire. Magatheti bechojo. Soka uje no thame Kenya urathama uthi urathie ku. Ano wona Talibani ure cinire. Ni takinderia guku. Ikingeraga jimu na iratu. Nya kwagiririe. Na mesinga. Aba guku. Igira trend miru. Na iratu cia rangi. Ina koboko na kiria. Na koboko na kanjo. Amesinga. Kava Kenya. Kava guku.